kundu gitagwo mukuru kwa Rufeni guku Nairobi ungirora uria kuhana ri nginya ni eheretie gitanda ni eheretie mukondoroi no ni eheretie mukondoro ni ugetha nduga kagasi kakaigirirwo iguru tondu riu mai mokite magakinya hetagwo taigagirwo gikondoro miariro mai mabatita magakinya hau reke tuge no ti nyumba enge ikarika uguo kuhana ndagehota guikara kundu guku ni mukuru kwa Rufeni undu ucio ngiwikirwo gathitini no na njira nene ni gathitini ya Nation atiriri thirikari iratanyaga kungania mbeca na igoti yarora mathafu maria mbeca iria rogotete rona ni cia nyiha ningi riu na thina omwe either nyihie budget yayo iria irandikite na bilioni 350 kana kiongerere magoti makiria riria controversial rigi uhoro wa irio cia mugunda riu nayo the Standard ikauga atiriri thirikari efuriza mode thirikari ni gufuriza irafuriza no ni kiuria yo is government on freezer mode what numbers show ni tukoro tugicirora togu atariria wega ati maratanyite budget ino no ciraga kuhinga no iria ciagekire orito ni cia thibitari Jorego wa githiji kwi maundu mange kurigithia kana kuri undu ukaga ukare marika njiri wa Karanja ni oigire twathomithia mwana twahuthira mbeca nyingi muno in fact guthomithia mwana githomo kia udagitari ginya arekie niguo wona magiuka guku madagitari kothi yake iri ya ciringi milioni 3,500 niguo athome miaka ku 6 nigetha arekie arekia guthoma na bururi ni wahuthira mbeca nake ahuthira mahinda ri ngai amuhe ugi na mutongoria ri mundu ucio tukamutiganiria mundu ucio tukaga kumukua na orito na hindi turaga gukua dagitari no orito ria wagireire ri tati ni uria mere itu emiega tararwara no turarwara no turahinyiririo ni ndwari no mundu uria tuthomithitie turigite niwe dagitari ri tutiramukua no orito ria wagireire ruko jakira kirarakaria marigitari ni kuona atiri kana ona bururi witu wa Kenya ni kuona ati mundu utathomeire urigitari we ni muteti arathie na kindu gitagwo opulence opulence ni kuga atiri mundu uria ratwara ngari ria njega ni muteti no dagitari uria uthomete na agathoma na wira wake ni very crucial araikara na thina dagitari uria tuonire kundu ta gicwaine dagitari umwe ohokeirwo andu 13 amarigite akorwo akimarumbuia ona nduthi ndari ya kumutwara wira dagitari ucio niwe turathinikania niwe turera ona no tugufute niwe turera atiriri tutirakuona ithue waigwa ni uguthie no uthie minister wa wira wa muingi Moses Kuria araugire atiriri budget ile thirikari enayo ndiri na mbeca cia dagitari murutwo matire na icio no na iciretio ici itumite magome timatiaturia magoma ni undu wa icio thirikari raugire ithio tutikoragwo na mbeca icio tutire nacio itire thini wa budget kuringana na gatheti ya The Standard kiama kia UDA ni marekire ithurano Njoroge goraga minister goraga uria minister arauga wa uruti wa wira wa muingi na president arauga president daranyeruria marigitari wandraiga ati matihana wandraiga ariga ni mbeca gutari no nake Kuria arauga atiriri Moses Kuria mheshimiwa ati u ni mundu urekire kati yake continuous assessment task ni direkire ya mwisho we have budgeted for doctors we do not have a budget for students kuwa rataraginya no students haya ithurano cia UDA kuratuika irari sham ni kuga atia ni kindu keire guteanirio huyayo irari huyayo itinathi uria aria hi mararugamaga kana aria marekagia kura mareciritie kana mangirendire guthie no hindi ciothe ungiaga kuona kirio kwendaga ri aingi na mahuraga mutaratara wa undu ucio ni taru gikoro ngwendaga undu maundu mangi guthie uria turenda ni turakaraga taru gikoro ni kwendaga hihi kuka rucini umuramure ngatheti no waerwo ni kama una Njoroge mekumuramura no ugiona matiyo ona kana ona matihotaga ona maheirwo wira ucio niki taru ugikoro ni kwendaga guka ku direct rucini werwo acha uko direct matemo ukugona director wa rucini ndekumenyaga ni shot iriko icio wekiraga onea mwirore rino waria na ithu
kwetokera 22488 ni namba ito ya SMS na mundu na yakawaru no akimihuvire na amihuvire wega otherwise ni ndire na uru jetagwo Kamau Akang'ethe. Good morning na ndite ujoroga wa githiji kwira good morning itha retha gire tuko tukirora horo wa he kindu kiyumiritie thiko ici Kamau jetagwo horo wa sibling rivalry ni horo wa andu ma nyina omwe makoro matirahotana andu gwika gikare yumiririe Kamau mutumia akagia kana agia kana ri ageta mwari wa nyina muhiuhirie mwari wa nyina agatuika co-wife Yabo ginya hau no ni tuko tukereria tuko na gasha wajiriri ithari tha igiri niguo ginya messenger wajira eketabe tuthie break na ni tuna riri tuna Betie sawa mheshimiwa Betie kuma kule account ya Murang'a kabisa. Niwega muno ni ndu aguthina mbere guikararithio makire ma andu 19 ni mathamitio kuma cikaro-ini ciao ni muiyuro riri family nyingi ithiete na mbere na gucakaya kurwo ni endwa ao. U ni kuringana na ripoti ya Mutharaba Mutune ruria rwambikite mihango ya kuhatura aria mahatiriirio ni muiyuro na njira ya kuheana irio na uikaro wa ihinda-ini hema-ini. Jegawa Wambui mwandikitwo wa mohoro ari na horo cio makiria. Rathie na mbere na kura bururi-ini itigite makirima andu hatikaine na family nyingi na kigiriko gia kurwo ni endwa ao ona makiria ma andu 19 ni marikitie guthamio ni muiyuro wa mai. U ni kuringana na ripoti ya ruhonge rwa Mutharaba Mutune. Familia zaidi ya familia 19,300 ambao wamefurushwa kutoka makwao, wamepoteza nyumba zao kwa sababu ya mafuriko. Na pia tukaona watu 69 ambao wameweza kufariki. Lakini pia ningependa kusema tuko na namba ya watu 42 ambao mpaka sasa wajulikani mahali walipo. Hawa ni watu ambao walionekana wakibebwa na maji ama walikuwa wameachwa mahali ambapo kulikuja kukafurika. Ruhonge rwa Mutharaba Mutune ruriti aria maikaraga kundu kwina hururuka county ya Murang'a na Kiambu mehugiamu muigana wa mbura na muiyuro urorete kuongerereka ona makiria na waya gucungiriria hathara makiria. Endelea kunyesha kwa kiwango kikubwa nyanda za juu za katikati ya Kenya, tukenda nyanda za juu za magharibi mwa Kenya, na vile tunajua maji yakizidi katikati ya Kenya maji yote yataenda huko Tana River County, Garissa County na pia county za Kilifi na Lamu. Maugete ni mabitie mihango ya kuheana irio na hema mieneri hutitio muno ni muiyuro wa mai mucii munene wa Nairobi. Gerifotera Inoro TV ijitagwo Jenga Wambui. Niwega muno Jenga wa Wambui. Hathara ire racungiririo ni muiyuro wa mbura ya muniko ire rathie na mbere na kura icigo-ini itiganite guku bururi-ini no ithiete na mbere na gutiga aingi hatikaine. Riri arathi ariera maugite ati mbura ino ya kuringana ona makiria. Kaunti-ini ya Kirinyaga mundurume mwene akuite thutha wa kugethererio akigeria gukira rui rwa Thiba. Waithira wa Nduati ni mwandikitwo wa mohoro ari na muthiruruko wa hathara ya mbura kuma kundu gutiganite. Rere matereba ngari cia ukui wa muingi marathie na mbere na gutara hathara ya makirima mbeca. Mihango ya ukui ni rugamite mwena wa Kijabe thutha wa ndaraca iria nyitithanitie Kijabe na barabara ya mai mahiu gukuo ni mai. Tiga ndaraca urugamiriri wa tauni ya Kijabe uri na wira muritu wa kweheria mahiga oro hamwe na miti iria iharurukitio barabara-ini ni matuika. Na riu muingi guku urahoya thirikari kwihika kumateithiriria niguo gucokia ndaraca ino na guthondeka mitaro ya guthereria mai ma mbura niguo kuhotithia mihango ya mithiire gucokereria makiria riri thukuru irorete kuhingurwo kiumia giukite. Iramu mura ndaraca na mahiga manene muno maraikuruka na thaici turaria nawe thaici gutire mundu ungiuma bara ino ya guthi Kijabe Girls aria moe Kijabe Girls ciana ciracoka cukuru mandi na matingihituka ndaraca ino toguo urona haha ni nduikanu yothe ndengia wa bridge teno kumomoka ri ndaraca teno miti iroka mzima ikuanite ikehanda bara ithuĩ no ithuĩ turayoera ta community
tugatinia na moko maitũ. Mbica no ta ĩno mwena wa Ndaragwa Nyandarua, amwe ahũthĩri barabara ya kuma gwa Kũng'ũ gũthiĩ Peci na Nanyuki ni maratetia wanangi wa barabara ĩno kumana na kĩguũ. Ndio shida yenye tunapatana nayo kama waendeshaji wa bodaboda na watu ambao pia wanatumia gari zao binafsi na watu ambao wanabeba pia kwa gari za abiria. So tunaomba serikali tuangalie. Barabara yenyewe iko hivyo, mitaro iko hivyo, imechimbuka. Barabara haina drainage, so maji nakosa mali ya kupita inapitia kwa barabara. Na kwa kaunti-inĩ ya Kirinyaga mũndũ rũmwe wa mĩaka 27 nĩ akuĩte thutha wa gũthererio nĩ kĩguũ kĩa rũĩ rwa Thiba mwena wa Gakungu Mwea akĩgeria gũkĩra. Nĩ tũkũgeretie kwa mwanake witũ ũmwe akuo nĩ rũĩ mathaa mangĩ. Rĩu nĩ twetwo nĩ MCA Karĩnga twageria ũrĩa tũngĩhota tũke tũmuokoe no nĩ kwarema. Thaa ici twĩ mission ya gwetha kijana orire kijana wa miaka 27 na atwarwo nĩ rũĩ na rũĩ nĩ rũkinyĩte rũgatuĩka nĩ hatari. Mũingĩ nĩ ũrĩtio thiĩ na mbere na kwĩhũga na kwaga kũhũthĩrĩria maĩ manini marĩa maranyũrũrũka. Tũtingĩ afford kũrucia andũ nĩ ũndũ wa ignorance. Kĩguo nĩ ndĩroria andũ aikari a Tevere, aikari a Gakungu, tafadhali rũĩ rũrũ kwambĩrĩria thaa ici nĩ hatari, tuthiũrũrũkage. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Nduati. Nwega muno Waithĩra wa Nduati. Magana ma andũ arĩa mahutĩtio nĩ mũiyũro na kũrwo nĩ ũikaro mwena wa Coka Njiro kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ matarĩirie kĩgirĩko kĩrĩa maragerera igũrũ rĩa kũhũrwo nĩ heho magĩte ũikaro. Na mwena wa Mathare andũ matanyihĩire 300 arĩa nyũmba ciao irethereretio nĩ kĩguũ nĩ mahetwo ũteithio wa irio na indo cia mahũthĩro nĩ thirikari. Mũnini wa President Rigathi Gachagua akiuga atĩ thirikari nĩ ihanĩte ciringi bilioni 1 gũthaitĩra arĩa mahutĩtio nĩ mũiyũro. Mase Wadia Amurithi arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Itũũra-inĩ rĩa Choka gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njiro kaunti-inĩ ya Nairobi, Wesley Maisiba aratara hathara ya kũrwo nĩ ngũkũ itanyihĩire 70 iria nĩcio arebokaga thutha wa mũiyũro ũrĩa ũramakorire bwaĩ wa Jumamothi na kũthereria indo ciao. Kuna mkulima nilikuwa na kuku kama 70. Zote zimeaga, zimekufa, na hizo ndo zilikuwa faida yangu. Nilikuwa nafanya ukulima, zinaniletea pesa, mayai nauza, naendea shule na jilipia school fees. Mwena wa Choka Njiro kaunti-inĩ ya Nairobi, magana ma andũ arĩa mabutĩtio nĩ mũiyũro na kũrwo nĩ ũikaro matarĩirie kĩgirĩko kĩrĩa maragerera igũrũ rĩa kũbũrwo nĩ mbebo magĩte ũikaro. Sina makao kwa sasa na sijui nitaenda wapi. Mimi mtoto mwenyewe wako hapa na hana hata nguo ya kubadilisha. Maya makithiaga na mbere thukuru-inĩ wa mũthingi wa Valley Bridge kia Michael Mathare kũrĩa andũ matanyihĩire 300 mabetwo ũikaro. Turakora Beatrice Akinyi akibanga indo ciake kĩrathi-inĩ gĩkĩ kũrĩa maraikara na andũ angĩ 6 agĩtũtarĩria mĩtangĩko ĩrĩa aragerera. Akinyi akiuga thengia na kwaga gwa gũkoma amu mĩkondoro ĩrĩa marakomera ĩiyũire maĩ ona gĩa kulia gũkũ nĩ mutharano. Pana hapa nikifika kulala saa zingine hata napata wengine washalala. Sasa uwezi toa mwenzako atitoka. Akinyi augĩte ciana ciake iria ikara na kĩmako igĩciria kĩũndũ gĩa gũkorwo nĩ maĩ metoro nĩ gĩkwĩumĩria o rĩngĩ. Unaweza muona na tena apotee juu yeye anafikiria tu kama bado mko kwa hii area, anaona tu ni kama hiyo mvua inakuja. Mũgiginyano wa atumia na ciana arĩa marĩ thukuru-inĩ ũyũ kĩeba kĩao kĩnene nĩ kũigua thirikari ĩtĩbarĩirie gũtĩria mũthenya wa kũbingũra thukuru tamu ya kerĩ na matirĩ na gwa kũthiĩ. Thirikari nĩ raiga ndĩkwenda andũ hakuhĩ na rũĩ no ndĩramateithia nyita mbeca ici ũthamĩre handũ hangĩ. Koguo hatirĩ ũrĩa ũngĩhota kuma hau. Ona gũkĩrĩ ũguo thirikari nĩ ĩbeanĩte ciringi bilioni 1 cia kuongerera ũritũ wa kĩondo kĩa ũteithio kũrĩ arĩa mabutĩtio nĩ mũiyũro. Akĩaria bĩndĩ ya kũbeana ũteithio wa irio kũrĩ arĩa mabutĩtio nĩ mũiyũro thukuru-inĩ wa mũthingi wa Valley Bridge, mũnini wa President Rigathi Gachagua augĩte mekũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na anyiti itemi a mabũrũri ma nja nĩguo gũteithĩrĩria mũingĩ. Tumepanga 1 billion shillings ya kununua chakula zaidi ya watu ya asal. Thirikari yugĩte kuma rĩrĩa mbura ĩno yaringire thĩ andũ 70 nĩ morĩtwo nĩ mĩoyo yao na angĩ no marathiĩ na mbere na kwethana nao, mũingĩ ũkĩũrio wĩtheme kũrĩa ũngĩtũngana na mũtino na makĩria ya kĩguũ. Hakuna haja kushindana na dunia. Wewe unaona mtu anasonga kazi unaenda kuingia ndani.
unajifanya ati wewe unajua umaarufu sana ya kuogelea. Uwe na utulivu kidogo. Thirikari ikibeanaga uteithio wa irio na indo cia mabuthiro, rubonge rwa urathi wa riera rugite mbura no ikuthie na mbere na kura guku muingi uria wikaraga bakubi na njui na kuria kugumagirwo ni matuika ukiro wibuge makiria ibinda-ini riri ria mbura. Ngiribotera Inoro TV Dekia Michael gicigo-ini kia ubunge kia Mathare kaunti-ini ya Nairobi, njetago Masi Wadia wa Muriithi. Ni wega muno Masi Wadia wa Muriithi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na nĩ wega gũkiuga atĩ tukwamba gũikĩria tũgĩcokereria nĩ kũmenyithia ciĩgiĩ atĩ ũtongoria wa kanitha wa PCA noguo no ũroria thirikari ĩtĩrie mũthenya wa kũhingũra mathukuru ndũgakorwo arĩ ũmũthĩ, ũkorwo arĩ kiumia gĩũkĩte. Wega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ũtongoria wa kanitha wa PCA kuma parish itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na mohwo wa atongoria a ũteti nĩ morĩtie thirikari kwĩtĩkĩra ministry ya gĩthomo ĩcenjie mũthenya wa thukuru kũhingũrwo kumana na mũiyũro wa mbura ũrĩa ũrathiĩ na mbere kuoneka gũkũ bũrũri-inĩ. Marauga mbura ĩno ya kũiga mĩtũrĩre ya arutwo hatĩka-inĩ nene. Maina wa Macharia nĩ mwandĩki wa mohoro na ĩno horo ũcio makĩria. Makiaria kanitha-inĩ wa PCA kia Mabara Mathira kaunti-inĩ ya Nyeri, utongoria wa kanitha wa PCA matongoretio ni moderator wa guo Thegu Mutahi maugite mbica ĩrĩa ĩroneka kũrĩa kwĩna mũihũro wa maĩ nĩ ya kũmakania na koguo ciana itiagĩrĩire kũhingũra thukuru nginya mbura ĩnyihanyihe. Shule zinafunguliwa kesho, lakini tungesihi kama kuna mahali tunaona watoto wanaweza kuwa kwa hatari, shule hizo zifunguliwe. Moderator Thegu oho akĩũria thirikari ĩtigĩrĩre famĩlĩ iria ciothe ihutĩtio nĩ mũihũro wa maĩ na kũng'etherwo nĩ ũgwati nĩ ciateithĩka na njĩra ya kũhĩta tũrĩa nĩme tũrĩa tũngĩyumĩria na kũbora mbeca cia mũiyũro. Andũ matigage gwĩtongia gwĩka mĩtugo mĩũru, tondũ bũrũri ũyũ kwagĩa ũndũ, kwagĩa COVID nĩ kũgĩa itonga ciĩtagwo cia COVID, kwagĩa mafuriko wahota kũgĩa itonga cia mafuriko. Rĩu ona kwĩna itonga cia bataraitha ni turaigua tugiconoka muno tondu hindi yothe kwagĩa kaundu rĩrĩa turaigua ruo kũrĩ andũ maracora ũrĩa megwĩteithia. Koguo nĩ tũkũria ũhoro ũcio ũrorwo na njĩra ya mwanya. Maya mahanĩkĩte o rĩrĩ minister wa ũkui Kipchumba Murkomen orĩtie matereba a ngari cia thukuru makorwo marĩ cemba barabara-inĩ na njĩra ya kwaga kwĩgera na kĩguũ. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa atũmĩte nyũmba-inĩ cia mohoro, Kipchumba augĩte oho nĩ megũtabania mũngũrũrio gũtigĩrĩra ngari iria irakua ciana na mũingĩ nĩ ciakinyanĩria ikĩro. Nakuo kaunti-inĩ ya Murang'a, mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi aroria aciari makorwo marĩ cemba gũtigĩrĩra ciana ciao itinahobanĩrio nĩ mũihũro magĩthiĩ na makiuma cukuru. Akĩaria igongona-inĩ rĩa kũhe ciana iria itehotete indo cia gũtũmĩra gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema, Kĩhũngi augĩte mbura nene ĩrĩa ĩraura nĩ ũgwati mũnene harĩ ciana makĩria rĩrĩa mararinga njũĩ iria ciunĩte. Metĩkĩre mũno kũrangĩra na kũrora ciana igĩthiĩ mathukuru hĩndĩ ya mbura iraura nĩgetha tũtikagĩe na incidents ta iria ikoretwo Nairobi cia kũigua rĩngĩ gwĩ ciana ikuirwo na kũrĩa andũ makuirwo nĩ maĩ ma mbura. Mathukuru maingĩ ma mũingĩ maratanywo gũkahingũrwo mũthenya wa rũciũ guothe bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inoro TV njĩtagwo Maina wa Macharia. Wega mana muno mũndũ ũgĩtwo Maina wa Macharia nĩ ũndũ wa riboti yaku. Riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩa thinacara mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra wona ciehanda thaa ithano nĩ hĩndĩ tabarĩra ĩtagwo uge waku. Aka nĩ kahinda ga gũkwarahũra na ririkana kwĩ marũa marekereirio nĩ ministry ya gĩthomo. Marũa mau marekereirio nĩ ministry ya gĩthomo marauga atĩ ũhingũri wa thukuru kana kũhingũrwo gwa thukuru nĩ gũgũtĩrio wiki ĩno nginyagia Jumatatũ yũkĩte ya mweri 3 tũkũmenyeragia mohoro macio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ihinda rĩa kinya. Family ya Ndung'u wa Wairimũ kana Njoroge nĩ mũracakaya gĩkuũ kĩa mũtumia wa ũgwĩtwo Susan Kamwende na ũrĩa mũkahurũkia mũthenya wa Thursday kũu kwa Nyũharĩa Gatigũrũ, na ndĩrakĩrwo uyo mutumia ũgwĩtwo Susan Kamwende nĩ gũkua akuire kiumia kĩrathirire, na nĩ mamu wa Lea, mamu wa Mũgũre, mamu wa Wacege, mamu wa Njoroge acio othe na ciana mũciaranirwo nao na arĩa othe mũtarainie poleni sana. Nake Bishop Kuria nake no arathi na mbere kana Man Kush no arathi na mbere na gũcakaya gĩkuũ gĩa baba wao in-law ũrĩa makahurũkia mũthenya wa rũciũ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kĩjabi. Nĩ ũndũ wacio na nginya mũndũ tũruta nake wĩra gũkũ wĩtagwo Karithi Julius Karithi wa Mũnene nake netigĩtwo nĩ baba wao poleni sana acio othe na arĩa angĩ othe mahutĩtio nĩ maũndũ maya magĩkuũ tũkamera Ngai amomĩrĩrie hĩndĩ ĩno maracakaya.
Ingehutia andu eri kwarahura andu eri ni shabiki wa Arsenal ita Lawrence Wakutus arajira tuthina mbere na kwira andu a Arsenal gaka ni kahinda kao thengio muno mundu gwitwo Lawrence Wakutus ria Arsenal ni rathakaga na timu gwitwo Tottenham na maramihotana bao 3 kwa 2 Mwashua karanja gaithika muno na ndirehe kona nyino murathi na mbere na wikara safe tondu tudaigwa kundu gwethe kwina mwaraho ngeithaniria muno ucio wa Naivasha utegucagura onao Martin Karugo waka gwathi gaithika muno no tana kinya hanka gwathi ucoke haria thutha hanini ungethire Charles wa Sabasaba ni wamenya hao niha mundu ugwitwo Wanyakiwara tirio na yegaithika na ngwehoka ni murerora rwiro wa gura tondu rwiro wa gura ndiregwa na rurihurite rukaihura nginya rugakua haya muriega andu ni matiga gucindana na mai o ni Keva Evans Muini we kuria kuritagwo Gatundu mundu ugwitwo mundu to mwari Weston kwa boga ndakwena roraiga uraiga gethirio kit Eston wa Rice Millers kuria mwena wa Mwea na kuna Rice Millers ndukigeithirie muthuri murata kwa gwitwo Jerome Kombozi na ukimwire bura akimenyerere bura tondu bura mwena ucio ndiraigua na kwa gukire na Moiyoro Kamau hena dakika 4 ndagika nya nä njega tondu nä weka wega nä wa confirm uhoro wa cukuru he mundu ukuyu andikite message akiuria kana ucio nä uhoro wa ma marua mau nä mama nä turamathuthuria na nä maroneka nä mama aya mundu witagwo Morgan wa Bangai-inĩ arauga ena ithuĩ rũcinĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa twetiriha thengio muno mundu ucio ungi watuma message etagwo Wandura ari okuria Kangema arauga tutindie wega na ni akigwa uria mweshimiwa wake akiuga uhoro wigie mwaraho na uhoro wigie ciana igithie thukuru mundu ugwitwo Maina wa Famu ndakiro haria mareira arauga etereire kuigwa uria mweshimiwa Betty Sawa ekorwo akira andu a Murang'a wana twamwamukira rucine na nigwenda gwikira uhoro wa mwikire mukonde ati thukuru sikuhingurwo wiki ino na ni kuringana na thirikari Kamau thukuru ikahingurwo mweri 3 mweri wa 5 mwiroreri na umenyithio ciongi ati horo cio ni mwikire mukonde na nigukwirite ati thukuru itikuhingurwo kiumia giki ikahingurwo mweri 3 na ni kuringana na minister wa minister wa githomo Ezekiel Mashogu uria ugite thutha wao guthuthuria na makarora uria maundu mahana guku bururi-ini ni monete ati ni wega thukuru cihingurwo kiumia giukite koguo wendo gatware mwana waku thukuru kiumia giki nginyagia kiumia giukite na ni watho uheanitwo ni thirikari kugerera ministry ya githomo kama ucio ni uhoro mwikire mukonde ni weka wega ni gutheria tondu ciuria andu ni mararia nyingi muno ciakae kurathi atia tondu andu maraire moya ati mararokia ciana thukuru magicoka makora nenda-ini gugitumanirwo maundu matiganite no ni weka wega no gatheria ati thukuru itirahingurwo kiumia giki nginya hindira tukiona Moiyoro uyu kana bureno irenda atia na ithuĩ thie na mbere na message kana no wega tumacokere ndu mundu tanaigua ati thukuru cikahingurwo kiumia giukite thukuru ikahingurwo kiumia giukite mweri 6 mweri uyu wa kana mweri ukite wa 5 thutha wa thirikari guthuthuria na guthurima na kuona ati ciana cingicokio thukuru kuhana ukuhana ni ugwati munene kuri arutwo acio aitu riu ministry ya githomo kugerera minister wa githomo Ezekiel Mashogu ni mekirutite kana ni marutite ndumiriri kuri nyumba cia mohoro ati thukuru cikahingurwo mweri 6 na ni Jumatatu yukite na ni thutha wao bado guthina mbere na guthuthuria uria muihoro ukorwo uhana guku bururi-ini koguo umenyithie muciari cio nge ndagatiria ukiria mwana kumutwara thukuru tha ici nginya kiumia giukite haya good mundu gwitwo Kaniaru wa Kariuki ari okuria hiriga Ngorano arauga tugie na kiumia kiega na Ngai witu atumenyerere ona ithuĩ twimenyerere tutige itheru na mai tutige guikia gikuo ndahi hĩndĩ ĩrĩa mũndũ egũthi kuonania ucamba wake mai-inĩ mai matire njamba ni ndero ya muheshimiwa naibu wa rais akira andu gaka tikahinda ga kuonania uria we guthambira gutwaraga nginya muthambiri gaka tikahinda ka riri ati guthi kuonia ruwi nginya ati tondu wina nduthi kana wina ngari gaka tikahinda ga gucindana na mai angikorwo rori irakuirwo ikuite muthanga na iyurite andu na irakuo ni mai tugathake na hinya wa mai turarirwo atiriri na andu mamenye atiriri nona maguru ma ngari makorwo na miruki thiini so wira wa mori matigeta gukinya thi koguo ngohe mai matigeta guikuruka thi mahutie bara eguka iguru koguo meguka ikuitwo na ona ngikira cuma thiini one koguo tutige uthakia mai maya wa makora handu reke mahituke reke mathie kuria marathie mai matikwenda ithako riu ndirona andu marenda guthaka nario na mundu gito Mr. Jagon ni atikania na ni atikira uhoro ucio wa gucenjio kwa muthenya wa kuhingurwo gwa thukuru ona gutuika wa giuka ndagika ya muico kuri ciana
tiarĩ ithiĩte thukuru kũrĩa arimũ mauma kũraihu tiarĩ nĩ maripotete na Kamau nĩ mũkoretwo mwĩna Njoroge wa Gĩthĩnji mũkĩũria thirikari kwanja mũno we ũhoro wĩgiĩ gũtĩrio gwa kũhingũrwo kwa mathukuru tiarĩ kwĩ mwarimũ ũrathiĩte tarĩu angĩkorwo ũikaraga Kiambu no wĩ mwarimũ Kĩrĩnyaga no na nĩ ũthiĩte angĩkorwo wĩ mwarimũ ũikaraga Kĩrĩnyaga na wĩ mwarimũ Naikuru tiarĩ we nĩ ũrakoretwo woha thabarĩ koguo maũndũ mamwe nĩ meragwo andũ gatene nĩgetha andũ magebanga Kamau tũrutirie kwĩra nginya PS twarĩ nake ha mũthenya wa either Thursday kana Thursday tukĩmwĩra atĩrĩrĩ mwĩ thirikari nĩ mũrona mwambe mũrũgamie kũhingũrwo gwa thukuru tondũ gũtirĩ mũndũ tũracindana nake in fact ona ciana ciagire guikara muciĩ nginya mũiyũro ũthie piũ kaba makongererwo thikũ na kuka tutarũgamire mwaka mũgima hĩndĩ ya covid tondũ tũtirĩ na mũndũ kana kĩndũ tũracindana nakĩo mũiyũro to ũyũ ũngĩkorerera ciana cia thukuru nĩ ũgwati mũnene mũno kaba mwana mbaikare muciĩ nginya mbura ĩno tũmĩcũthĩrĩrie tuone ũrĩa arenda na ithuĩ na nĩ wega gwĩkĩra mwĩroreri atĩ ũhoro ũrĩa mwĩkĩre mũkonde nĩ ministry ya gĩthomo nĩ atĩ ũhoro wa kũhingũra gwa thukuru nĩ ũtĩrĩtio nginyagia kiumia gĩũkĩte na kiumia gĩkĩ gĩothe ciana itigũkorwo igĩcoka thukuru nĩgetha thirikari yambe ithũrime ũrĩa kuhana wakamwirerekereria mwerekera kana nĩtukahingũra thukuru mweri 3 mweri wa 5 kiumia gĩũkĩte ici nĩ ndeto ciĩkĩrĩtwo mũkonde koguo ndũgatware mwana thukuru mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ kũringana na minister wa gĩthomo ũgwĩtwo Ezekiel Machogu ũrĩa ugĩte thirikari ĩrarorire rona ũrĩa mũiyũro hana ĩrona ciana gũtwarwo thukuru-inĩ ciana citũ nĩ igũkorwo irĩ ũgwati-inĩ mũnene koguo thukuru ciothe cia secondary na primary itirahingũrwo kiumia gĩkĩ good ngwĩciria tũgũkinya hau nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũmuramura magathĩti tondũ magathĩti namo makĩrĩ na maũndũ maingĩ mũroreri ndũgathiĩ haraihu good morning nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ na nĩ wega gũkũririkania atĩ kũhingũra gwa thukuru nĩ gũcenjetio kuma wiki ĩno nginyagia wiki yũkĩte na nĩ ministry ya gĩthomo kũgerera minister wa gĩthomo Ezekiel Machogu rutĩte ndũmĩrĩri ĩyo akiuga atĩ thirikari thutha wa gũthũrima ũrĩa mũiyũro ũthiĩte na mbere na kũharagania gũkũ bũrũri na mĩthiĩre na maũndũ megiĩ ũhoro wa ũkui marona nĩ wega mũno kwĩra arutwo aitũ kana kwĩra cukuru citũ citĩrie kũhingũrwo gwa thukuru kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe nginyagia kiumia gĩũkĩte koguo mwĩroreri wĩre ũcio ũngĩ we ũraigua ndũmĩrĩri ĩno ũkinyerie mũciari ũcio ũngĩ atĩ thukuru itirahingũrwo kiumia gĩkĩ thukuru ikahingũrwo kiumia gĩũkĩte na nĩ ministry ya gĩthomo yaruta ndũmĩrĩri ĩno na nĩ thutha wa gũthũrima na kũrora atĩ gũtwara arutwo thukuru kiumia gĩkĩ gũkorwo ũkĩiga arutwo aitũ ũgwati tũgĩkũririkanagia ndeto ĩno nĩgetha ũmenyithie ũcio ũngĩ nĩgetha mũndũ ndagokĩrie mwana amũtware thukuru na gũtirĩ mwarimũ kana gũtikorwo mĩhang'o ya gĩthomo ĩrathiĩ na mbere koguo kiumia gĩkĩ gĩothe Kamau ciana citũ cigũkorwo cirĩ mũciĩ na niĩ ngona rĩu arĩ ikinya rĩega tondũ ngĩrora kũndũ kũingĩ barabara nĩ ũkũnjĩraga kũndũ kũingĩ barabara nĩ ihingĩtwo kana barabara kana kwĩna mũiyũro arabu ũndũ ũngĩ kwanja ona mũritũ mũno na ndiramenya nĩkĩ kĩratũma mage kuona ũũ andũ aingĩ arĩa maingatĩtwo korwo nĩ mũiyũro magathamarĩ mathiĩte ku camp thukuru-inĩ rĩu koguo ciana ona itingĩona gwa gũikara na nĩ tweka wega tondũ mũndũ ũgwĩtwo Steve Touch kuma Gĩthumu Kandara nĩ era ciana ciake irute nguo mekoretwo mekĩra uniform na magekĩra nginya iratũ nĩ bagi mekũhuragia mathiĩ no maigua twoiga cukuru nĩ ciatĩrio rĩu mũciari ũcio agagĩcokia ngatho Uchira nĩ wega tũingĩre magathĩti-inĩ ma ũmũthĩ ũguo waiga Kamau tũkwenda twanjie na irĩkũ tondũ hena ndeto ithatũ nene mũno ha hena ndeto cio wa thukuru kũhingũrwo na kwĩna Azimio magĩtetera atuori na kwĩna ũhoro cio wa thirikari ũhoro wa budget tũkwenda twanjie na kĩ nĩ tũkwanjia na Daily Nation na tũkwanjia na ũhoro wa cukuru tondũ ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩraumĩte kabere ĩrauga atĩ cukuru imwe nĩ ikũhingũrwo iria ingĩ citĩrio kũringana na mwaraho ũrĩa ũhana no rĩu ndũmĩrĩri ya ica ikuũ ĩrauga cukuru nĩ ciothe ikahingũrwo kiumia gĩkĩ kĩngĩ koguo rũgano rũu nĩ rũhĩtũke nĩ mahinda rũrĩa rũkugĩte atĩ thukuru kũrĩa minister aigĩte atĩrĩrĩ ira kũrĩa kũhutia nĩ mũiyũro nĩkuo thukuru citekũhingũrwo no rĩu ndũmĩrĩri ya hwaĩ ĩrauga nĩ thukuru ciothe ikwamba kwaga kũhingũrwo ũngĩthi page 2 na page 3 nĩ ũkĩona hathara ĩrĩa kĩrĩa yumanĩte na mbura ĩno tarua na kũrĩa kĩwanja kĩa ndege kĩa JKIA mũthenya wa Juma mwothi ũtukũ Kenya Airways yabũcirwo gũcenjia ndege kũmba kuo nĩ tondũ wa mbura nene ĩrĩa yarĩ kuo gwakorwo kwĩna mũndũ ndarona mbere wega nĩ tondũ wa mbura nene ĩrĩa yarĩ gũkũ Nairobi Kenya Airways ikibidwo kana kirazimishwo gũcenjia mathaa na ndege kũmba kĩharo-inĩ kĩu ũngĩkorora mbica ici ingĩ nĩ ũkĩona hathara ĩrĩa ĩkiumanĩte na mbura ĩno kũndũ ta itũra rĩa Mathare na kũndũ kũretwo pipeline gũkũ Nairobi guothe no mũiyũro no iria cianjĩkĩra kĩha Njoroge rĩ cirĩ harĩa page 3 makĩria ma andũ 80 nĩ makuĩte kumana na mbura ĩno
kwambĩrĩrio gatagatĩ-inĩ ka mweri wa ĩtatũ nginya thikũ icio ikuhĩ iria mbura ĩno ĩhĩrĩire nĩ gũkuĩte makĩria ma andũ 80 na ingĩ ao nĩ nĩkũ nĩ gũkũ Nairobi na gũkũ makĩria gũkũ tugaga Slamu-inĩ tondũ andũ makorwo makĩte nyũmba cia mabati mũiro wokoroko gagũkwenderia na nyũmba yaku na indo ciaku rĩu gatwarwo na kũu ũguo na ndũĩ kũrĩa ũrĩtwarwo na andũ nĩ mekwenda merore atĩrĩrĩ Kamau ngwĩciria maĩ nĩ macokaga kũrĩa mageraga tene maĩ nĩ marĩ njĩra yamo ĩrĩa mamenyerire kuma hĩndĩ ya agu na agu na nĩ ndona Deputy President Rigathi wa Gachagua mũthenya ira nĩ aracereire andũ a Kĩamaiko kũmatwarĩra ũteithio amu nĩ marakaya nĩ araiguire makaya mao na aramera haha ndĩ hamwe na inyuĩ na mũno inyuĩ atumia na inyuĩ ciana nini ona atumia arĩa aritũ tuoka kũmũrehera ũteithio tondũ nĩ tũiguĩte makaya manyu mũndũ ũgwĩtwo Kenya Red Cross ekũu na nĩ arahotire kũhonokia andũ 350 arĩa mangĩrakuirwo nĩ mbura ĩno makĩria ma andũ 22,000 Njoroge nĩ marenda irio gũkũ Nairobi haya na nĩ irio cia naihenya nĩ dharura tiete nĩ irio matirĩ na gĩa kũrĩa na meheho-inĩ one tondũ aingĩ mararĩ andũ a biacara nini ciothe nĩ irathũkangirio nĩ mũiyũro akorwo nĩ kioski kĩa mũndũ nĩ kĩrakuirwo na kĩrakua gũkinya na kĩrĩa gĩ thĩinĩ akorwo nĩ macukuru nĩ twoiga nĩ macenjio kũhingũrwo tondũ namo nĩ mathũkangie mĩciĩ ya andũ nĩ ronire ũrĩa ĩhana na nĩ tũkuona mbica ĩyo twathi ngathĩti ĩno ĩngĩ ũkore maĩ maiyũrĩte kwa mũndũ nginya agathama hena kaundu ngwenda kwira a Kenya na ndona nginya mundu gwitwo mwaria wa thirikari ya Kiaria tari kuria damu iria tutaga 7 Fox kuria mwena wa Mbeere ri ni njihuru piu handu hothe wikaraga na ni hari damu na ni rona damu igitithuka njira ria ngigera ri ago wikaraga area o ehera ti utire wetereire ati thirikari uke kwire wehere akorwo wikianda wa demu mundu othe wikianda wa demu o yothe uthi urore haria wikaraga na ni ndirakwira we urathikiriria oigwe aiko wikaraga handu demu iri na damu ina mwena wa Nakianda wi rugongo rwaku ehera agiko demu mutwe wa mucie waku basi tehera thama agiko ikara maguru-ini one ni ugwati munene muno tondu demu yo egiuna kuringana na uguo mbura iraura na uria ciyurite no tuko there is a prediction of a massive overflow downstream with the next 24 hours residents in these areas are advised to move to higher ground ndore maikaraga maguru-ini ma demu o yothe tigana icio cietoro cia kuria Masinga na Kinaki ni murorio wehere ndugeterere tondu tutiwe demu ino yoina egwika atia ona andu angera maikaraga hakuhi na rũĩ mundu ikaraga hakuhi na njũĩ cia riu ni cihurite muno haya tuthie na ndukagerie mwiroreri gukira rũĩ kana guthaka na maĩ no ta gwikia gikuo ndahi page 4 ni iria ngathĩti gĩkĩrĩire ũritũ cia thirikari nĩ iraremirwo gũkinyanĩria target yayo ya mbeca iria irendaga kũngania cia igoti nigetha turehere maundu ma ukuria wa bururi he mundu augite atiri mutaramu wa maundu megie horo wa onjoria ndimwitite gwakijira atiri ungeongerera magoti andu ni makuhinyirika maremwo ni kuriha magoti riu ni tuongereirwo magoti kwitukira finance bill ĩrĩa yahĩtũkirio na ino ngina yogithĩtie ndĩrakiarĩrĩrio na wagithĩnji thirikari ina unyihu wa ciringi bilioni 350 ni gukinyanĩria tanakinyanĩria target kuringana na ũrĩa mabangĩte na kuringana na mawatho marĩa mekĩrĩte megie ũhoro wa ĩyo financial act ĩrĩa nĩgetha yagĩtuĩka watho ndĩtuĩkire watho igatuĩka watho matanyaga kũngania mbeca makĩria no nĩ mararemirwo nĩ gũkinya target yao na thĩ wa ciringi bilioni 350 unyihu ũcio wa mbeca ũgũtũma thirikari ĩke maũndũ merĩ wa mbere enyihie uria arabangite gwika mifango iria arabangite kurera ugite gwikira mbeca yeherie mwage maundu mamwe kana ihoro riri ria budget riri ria bilioni 350 ri ricaririo bia kundu kungi na no kuongererwo magoti mangi na ne oretheirwo mbeca riri haha ndironire Murang'a mwarega hakuriha itunda irio cia mugunda kana cia mugunda kana mbeca ingĩ ciume kwa kindu kiretwo motor vehicle circulation tax ati ni gwatuikite ngari Njoroge ni uririhagire ria yaku angadi kane gwikirwo kiria toro he undu kweritwo ngari cirerihagirwo tax riu no marehire yo kana makore murimi riu daima tarutuga maguko wathi ngogo yo karau riu ko guthie renge ngorongore hataciki maigana ta matano igoti ria ngari hihi no ndi matirehete watho ucio no maurehe no niguo mena ihoro ria 350 billion ungiurio mundu wina ngari ya tax wo kana murimi ya tax wo ngiuga aca thirikari ni nyihanyihie spending
no joragia tere tucindanaga na bururi uriku thirikari ri ango ina ihoro umenya niyo yongereire magoti yongerera magoti andu marahinga mabiacara marate 350 billion shillings na ni meritwa tiriri mwahota kutuma andu aingi handu ha kuriha magoti umuramwekirira mawatho ri manyihanyihie muhuthirire wao na mafute andu munyihanyihirwo ni biaru mwena ihoro ria 350 billion riu hende yo mukano cio warutagwo ri maundu mau urauga Njoroge andu matiamonaga andu reke njuge sorry mari ariu ni marefete riu ni hindi hangova irathirire hindi yo ngerie Karanja wa meki uguo ndangia kuiguire ona no wagutamure tondu ari no riu riu no ti wa njohi riu ni muthiru riu ni hindi andu marona reality no ririkane riu twe ground no ririkane atiriri turi ona thire turihaga twina thire wa ciringi trilioni 11 ona cirahuthirio hanini roka trilioni nya kenda ni undu wa dola kugwagwa riu guthiaga atia hindi ria thirikari yaga mbeca kuringana na ataramu aria maritie na ngatheti no marauga atiriri it is the development budget that suffers iri tondu gutiaga kuriyo mutiaga kuri hathire mutiaga kama maundu ma mibango ya thirikari rukira mugwika ni mbeca iria muraheanaga cia maendeleo kana cia gukuria bururi ri cia ba kunyihanyihia haya ni murona mbura eno ri rathukangia barabara riu priority guthie ko guthondeka bara icio mbura eno egikia ni guthondeka bara taru he mundu ndona ndumira video ajira ona haria Kamiti Road guthina Kamiti umete na Roysambu he handu hena thina muru muno barabara iragire na ituika hwa ino ndo wa mbura hau ndakure nona ituka haria maziwa nona watuka njira ya kuingira goita kahawa king gukwejera ni kahawa west gukuma kahawa west ugigakinya haria kia mumbi haria Jacaranda ri hau he handu bara etikite ona riu nona riu mbeca ciagirwo kwamba guthi guthondeka barabara iyo mbura eno egikia mbeca nyingi ciguthie bara koguo he maundu maingi muno megukorwo mari hatikaine rugama page 6 Njoroge na page 6 turerwo mutugo moru muno weyumiritie bururi uyu wa jeshi korwa na borithi na undu ni uramakirie muno tondu kaingi jeshi yo ikaine na discipline no kumbe discipline yao kaingi koragwo hindi ya maradira na raia no makidiri na benzao ri ni haronanie hena handu hatarathie wega ni mairanaga tondu mu jeshi ri ni akorwo atiri ni to hinya na gikiro kinene na ni jeshi ni onaga mena hinya gukira borithi hena ka video no ndirakona karoirwo kuria Mombasa haria feri-ini ka mujeshi riu no biraro riu trained KDF agicamura muthigari ruhi thutha wao kukararania na hau mwena-ini ni haroneka ngari imwe ya jeshi ni tarire ndago ingire feri-ini hihi muthigari areka atia no ni haroneka thigari ingi kuringana uria ngatheti iratariria makigeria kumatigithukania no mu KDF tondu hihi wa ukigua na hinya muingire aracamura muborithi wa kawaida ruhi he report ya borithi rero haha kundu kwitagwo Bidira police post ri kwe mundu ranyititwo mundu anyitwo kumbe aniko yake ni mujeshi mujeshi arathire borithi yo arahura thigari bara na ararekereria mundu wao kuria Rudua ri ni twirega kuona jeshi 10 itharikeire borithi ceceni ya borithi nigetha marekithie wao kana moime na mujeshi wao wanyitiro road block ni ya borithi riu jeshi rauga atiriri wa mbere one professional na ni mararigireti maundu maya na makauga ni marathuthuria na Njoroge ke ngwira kwa jeshi gutire itheru jeshi ndegetekera guthukirio ritwa reo ni aya mekwiro hatu iria matari mona no ori tondu ni maabitha a ugitiri mutirutithanie wira hamwe why are you fighting niki murorania ona tukiuga hirege jeshi ni kuhitetie ri ona maabitha borithi ri ithe ndona ni mwenzako wa security officer ni mutugo wa kwihura githuri ndungikoguo ni kwirana ndungijikoguo no haha ngirora muno ri aria marahinyiririo ni borithi nio marahurwo ni jeshi nona borithi nio marakorwo tarugo turerwa atiriri mundu anyitwo ri mundu akinyitwo akihurira mama we ndikani mama eka ni muihwa akimwira atiriri ndimunyitana ndoho ni borithi na tondu mama we ni mujeshi ri akimenya guthie gutharikira ceceni ya borithi tari gwa itoi agikora muthigari wetagwo police constable William Omondi akimugonya guoko kwa right akimuringaga ngudi cia githuri na githuri na kirekithia na akiumana nocio mwekwiro wanyititwo they father taigwe jeshi togogo ndokire ika they father broke the steel door magitiga mathukagia murango wa cuma and window pane to the report of the office letting the suspect to escape from there in na makithukagia matirisha na mwekwiro akihota kwithara kogo jeshi aya ri wono thuthuria warikio gwikwo Njoroge ri mena mahitia na reke ngwira kwa jeshi ni kuri discipline
na cieko cigere ithatu urona matigetekera imathukiria ritwa riu marathuthurio ni andu metagwo military police acio matire itherũ thie nginya page rĩrĩ 23 nĩ ũndũ wa mathaa page 23 page 23 nĩ ũndũ wa mathaa na ndeto iria ciĩho na iria cigũka na nĩ wega kũririkania mwĩroreri atĩ thirikari nĩ ĩrutĩte ndũmĩrĩri atĩ kũhingũra gwa thukuru nĩ gwacenjio nginyagia kiumia gĩũkĩte mweri 3 mweri ũyũ wa kana mweri ũkĩte wa 5 na thutha thirikari kuona atĩ ciana gũcoka thukuru ihinda-inĩ rĩa kiumia gĩkĩ gĩkorwo kũiga arutwo acio ũgwati-inĩ. Njoroge wa Gĩthĩnji ndikwenderio guoya niĩ ndikwenderio guoya ruwe nĩ gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi I will not be intimidated ũgĩtaũra atĩa ndikwenderio guoya rĩu acoka gathoma hau hangĩ rĩu nĩ kwambete gũthoma ha ndikwenderio ngũkĩgĩte ũrakwenderia guoya na we ndũkĩgũraga guoya acha guoya ndigũra nĩ ngona coko nditũ rĩu tũrakĩrwo haha nĩ gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi ararĩ kũrĩa Gatuanyaga kũheana ũteithio kũrĩ andũ arĩa mahutĩtio nĩ mũiyũro twakora tikati ya mbunge arĩa maramũrumia tondũ nĩ arumagio mũno nĩ ambunge rĩ akuma kaunti ya Kiambu rĩ nĩ tondũ nĩ magire tenda wa Matangi rauga aingĩra oguo Kiambu aingĩrire mwaka ũrĩkũ aingĩra 2023 aingĩra 2023 tweka gĩthurano 2022 November October in November aingĩra twarĩkia gĩthurano kwĩ andũ mamũkorire wabici na nĩ ambunge a Kiambu makĩmwĩra wa Matangi nĩ tuoka ũtũhe mawĩra nĩ tũkwenda kũruta mawĩra gũkũ Kiambu nĩgetha tũkĩgĩe na kanyamũ na ithuĩ wa Matangi akĩmera aca tutikũruta wĩra ũguo gũtithiaga ũguo niĩ ndikwĩtĩkĩra mũhũthĩre iturwa cianyu kũiya kaunti mwĩtongie ũririkane wa Matangi arĩ senator wa Kiambu mĩaka 10 koguo ena ũgĩ mũingĩ mũno wa ũtongoria na kũmenya kũrĩa mbia cia mũingĩ cingĩiyĩrwo akĩmera nĩ arega unholy alliance ndekwenda tũtikũgĩa ndũgũ tũkĩiya mũingĩ wa Kiambu makiuma hau he mũgũnda ũyũ wĩtagwo wa Del Monte Del Monte nĩ arutĩte ĩka 695 cinengerwo thirikari ya kaunti ya Kiambu kumbe wa Gĩthĩnji kũrĩ ambunge maguthũkĩte kwa Del Monte kabere wa Matangi atanaingĩra na magabanga ũrĩa makaiya mũgũnda ũcio maũgayane wa Matangi aingĩra amenya ũguo rĩ agĩkanja kana agĩthararia mibango ĩyo andũ acio no makene nĩ mebangĩte na makauga mũndũ ekuoya broka ya ĩka cigana wa Matangi amenya akĩgũtha ũhoro ũcio andũ acio nĩ ũndũ wakwa wa gũkena rĩ makĩanjia kũhũragĩra MC a Kiambu thimũ nĩ ngathĩti ĩroiga kũmera rĩu inyuĩ nĩ mũkwenda mũhũre gavana na mũmũhagũre ta thoma rĩrĩ 1 2 3 column 3 paragraph ya kerĩ last year Mr. Wamatangi faced impeachment threats. Mwaka mũthiru wa Matangi nĩ arĩ ahagũrwo. The county government of Kiambu majority leader Godfrey Musheke and Chief Whip Nelson Munga alleged that some MPs would call ward representatives and incite them to fight the governor. Mũtongoria wa rĩngĩ county ya Kiambu Godfrey Musheke na mũhiũria wa mũcarisha Kiambu Nelson Munga nĩ marauga atĩ kwĩ ambunge mahũragĩra MCAs a Kiambu thimũ kũmacocera mathĩa kana marumia governor. Nake akiuga atĩ they further alleged that if they refused they would be threatened and they would be denied in UDA alliance ticket during the 2027 elections. Maka MCA nĩ marathi na mbere na kuga atĩrĩrĩ marutĩirwo mĩkana makĩrwo mwaga kũmũhagũra mumenya mutikona tigiti wa kiama kia UDA githurano kia 2027 ĩrĩa thaa ici gũkinya ho nĩ mĩaka 3 na kĩndũ ĩrĩa ingiuga 2027 nĩ ya Ngai gũtirĩ ũĩ kagakorwo kuo kana ndagakorwo ayeri Musheke na Mungari majority na Chief Whip nĩ makoretwo makĩgeria kweherio no governor agakua nao rĩu makoiga atĩrĩrĩ kwĩna ambunge a Kiambu wĩra wao nĩ kũnyũrũria kwagĩra gĩtĩo na kuhaka ndoro ma MC a Kiambu tondu ni maregire kuhagura wa Matangi tondu mubango wari wa Matangi ahagurwo nigetha Kiambu kuiywo ngureka undu njira Kiambu gukoragwo na MCA 86 86 60 ni aguthurwo na 26 ni akwamurwo hari acio 86 oya karamu ndena konda ndenda wandike hare nigetha mundu anyite hari acio 86 ri aria mararumia governor ni acio ni atano tu nio mahotete guthi mwena wa ambunge koguo wa Matangi na MCA 81
andå ite wanu no makorwo makihitia memona wa mundu atano magakorwo nio me right. Tigwe only 5 are against the governor. Aigana atano handu hari igana hari 86 MCAs. MCA 81 mena wa matangi na makwete na wa matangi tondu wa matangi ni athingire marima ma uici Kiambu. Mubunga githuguri ugitoga thani wa Mucomba ri twira ni mubunga wa gukoretwo na micemanio ikoretwo igithondekwo kana igibangwo kundu kuingi ya kuonania wa matangi ndari wira arutaga na kurekwo guo ni undu wa itumi igere tu tondu wa matangi ni arega kunyitanira na ambunge ya Maiya County. Number 2 tomendaga matenda wa matangi ni arega kuingira ngwataniro-ini na ambunge aya magayane mugunda wa Del Monte. Kwina andu mathiete kuu na masurveyor na gugathimwo maburoko niguo Njoroge mundu agathi kuu mwecimio akoeka ciake kibau uria ungi kibau uria ungi akauga haria niho haruru wega haria niho ingienda kuiga hoteli haria no njige golf haria wa matangi amenye uguo akirega nikio arahurwo na ni gatheti iroiga the back page niho nguthie tondu nigetha tukirikie gatheti ino ya wa gwathika gatheti ya Daily Nation back page iratunia bisha mashabiki ma Arsenal magekena muno ya muthaki wao gwitwo Kai Havertz akigeria bao ya gatatu magithaka na timu ya Tottenham thenya waira ari ino itagwo North London Derby na ngucani mwe iria Arsenal iratigetie ndito muno na iraima ino hotani marahotire timu ya Tottenham bao 3-2 no kochi oni arera athaki ya Arsenal don't be carried away by title chances after victory in the North London Derby. Ati Arsenal irathakaga nau na Tottenham ira mahura bao cigana 3-2 ogu Arsenal irahotanire na Munioro mufira gotiri kana mahotwo na imwe kana ki wahotwo ni point 3 no ruka coach wao ni arera mashabiki ma Arsenal na athaki ya Arsenal tigai kwajia go celebrate tuli kuraihu muno he muthaki nyona wa Arsenal nyendete muno tagwo Bukayo Saka na igirie goru igire muthenya waira mwana ke ucio nyonaga tari witu hana Africa Bukayo Saka yari heritage ya Nigeria no riri ni hana Kenya muno na ukira Nigeria Bukayo Saka ri na gitio kinene na pole sana ri na gitio kinene na pole sana ri gwika rithi ri nyonaga tari amwe mahani na karithi menyera tigitwo ni baba wao nikio ndamwira pole sana na ke Bukayo Saka ri nionekaga wega atiriri kama uni rangi wa mbeca tiguo cio rangi wa mbeca tiguo cio rangi witu na karithi wa mbeca kawiru kau keho ka njururi riu mona ke cio na rangi no urafungira bao icio igire yarahingire nake yo rangiria ya gatatu gwitwo Kai Havertz riu hena kiheo marahirwo Arsenal ona gutika bao ya mbere ya Tottenham ri iratarwo tari own goal muthaki wao gwitwo Højbjerg neguo nake Man City hwaini ri agithaka na Nottingham Forest ri na Nottingham Forest itagwo the City Stadium ni kindu kindu kimakagia metagwo the Foresters ni andu a mitito-ini ne marageretie gutengeria Man City no irakorwo ni draw ya kana marahotwo na bagire kwa noti ru Man City itigitwo ni Arsenal na point imwe no ina mufira umwe tathakite koguo Man City ngihota mifira yothe niyo ya ligi ori Arsenal gwika good tugukinyio hau nigetha tuge na ihinda ringi na The Standard iria ndamaka kuona ati tene ri miaka ya 2000 ikianjia tuge miaka 3 mithiru kothi ya ndagitari yari agaciringi 38 kwa mwaka he mundu ranjira atiriri ati Njoroge this postponing of school reopening is too late because some of the people's already in school ndakora ni thirikari ya ruta bokana gutiri kundu kuragirire thukuru kuhingurwo Sunday ni thukuru iko icenjetie maundu thukuru ciagire kuhingura Sunday etiguo thukuru hingura mithenya na mane mo marwa ma kuma kwa ministry ya githomo mundu gwitwariria ni wa Murang'a bookshop tutikuga ni too late kana ni too early ni ati thirikari irutaga ithia na mifango yo no nginya tumiathikire ati thukuru tirahingurwo kiumia giki riu ngomo na kwenda ri thukuru ri hau no heragwo mundu ndari undu angika atia angiuga riu no wikiri atiriri aiko ni uramutwarite oya matatu oya nduthi oya ngari yaku oya mugithi kana ndege ugire mwana ucoke nake mucii tondu thirikari yo iga thukuru kahingurwo ri ikahingurwo next week mweri 3 riu aranjira ni egukinyite guku athia gathomithia na haria Daima Primary School anjira tonde gicoka Nyeri ri eguthio haria ahuruke ha muthuri ogwitwo Kajoni kana Muteru haria Kamiti kona hau Luna Park ikareha ahuruke hau agicirio ria gwika kai hau he cukuru aca arokite ru athomithagia na guku ada mwire inuke ndagicoka Nyeri ri kuraihu niki
Nyeri akire kare bia cia na ucoka Nyeri. Ndi mwari mutimurutwo. Wiki no yothe kimya kingi mari ikaraga hau. Ndio ri gwika. Ungiakacoka kanjira atiriri. Uri shabiki ndio Joshua Mwangi wa Gaturia koragwo wa timu iriku. Araiga unfortunately I don't see Arsenal winning the Premier League. Niguo araiga. Rega Man City. Maoni make na ni wega muno mundu gito Joshua Mwangi wa Gaturi. Twacokereria ni ukuigua The Standard ule ratwira ati miaka 20 mithiru ndagitari twamuthomithagia na ciringi 38 kwa mwaka. Umuthi uyu ndagitari turamuthomithia na ciringi 600 kwa mwaka. Kari kigiki giacenjiria kuma 38 nginya ciringi 600. Coka twarikia kumuthomithia tukamwagira kiene tukamwagira gitio tukamura ona no tumufute enda guthie athie kama ni uratwekira thina ungi twanigeire twatwire ugima wa mwiri commercial, it is business as opposed ni service. Nona ria tikire biashara riu kindu giothe ni biashara atio no githi thibitari ni ukwirwa atiri kama undu kwamba guthondekwo nginya tumenye ukuri hatia imagine kama we haha ni kugirika oragirika no gaingira thibitari kana ya mundu kimbeka ni ya thirikari tutamenyete uri ukuriha tondu kindu giothe nginya ugima mwiri to woire tariki tariki mocio ati mundu ni egukua acoke kagirwo harambe na ni mukuo niguo. Anyway, tugucokereria na ngatheti ya The Standard. Good morning no ririkane mwiroreri ka ministry ya githomo kugerera minister wa githomo gitwo Ezekiel Mashogu githomo kuhingurwo gwa thukuru ni gutirie nginya kiumia giukite mweri 6 mweri wa 5 koguo ndugacokie mwana waku thukuru kiumia giki kuringana na watho wa thirikari thukuru ciothe cia primary na secondary cikahingurwo mweri 6 kiumia giukite muthenya wa Jumatatu no ririkane ni after thirikari gwika uthuthuria kana guthurima yone kana hi bado ni gukahingurwo mweri 6 tondu kwina muiyuro guku we uratwarite mwana waku cukuru muthenya wa ira iratigo cukuru irahinguragwo kuringana na thirikari irabati hingurwo muthe na ni gwatirio ikahingurwo kiumia giki kingi uguo ndurio mwega ungikana kwa heshima ni kugira mwana mucoke mucii handu ha kunegena tori uranegenera u tugucokereria na ngatheti ya The Standard. Kamau. Oh yes. Rimwe ri turi andu. Nithikagiriria woni wa mundu na murorere wa mundu wa maundu. Bururi wa Rwanda ri urahinga thukuru cia private tondu mathondekete thukuru cia public nigetha cituike tondu nicio andu othe mangi afford ikagira makiria uikorwo we no hote ku afford thibitari ya kiumbe mundu kiumbe ri na tutiraiga ni commercialized ri tondu ugima wa mwiri ri ithu turaririkana turari haha turaiga atiri ni chief ya haririo ni thibitari nyingi cia andu kiumbe ko inflate ke mundu akakaiga ona ni handu hego tagubatara guthinjwa kandiko ni athinjirwo tondu our health system has been commercialized. Ni no nyende gukinya handu atiriri mundu othe angirwara thibitari wa thirikari mundu arikitwo ni thirikari ri afocoko guthii thibitari ya muingi nigetha thibitari cia muingi ithondekwo we ukota guthia private ri I have no problem utonga waku ra gutwara ungika uguo ri ukorwo ugikiruka kihoto kia mundu ucio gia guthie kurigitwo kuria kwenda ituko ndiraiga atiriri kuria kuingiri andu mathondekirwo nigetha thibitari ithondeke thibitari cia muingiri no mefocirwo guthie kuo ndeso no hote guforce tondu mararihirwo ni muhuko waku tax yaku riu ri ndeto icio ni njaga to nicio The Standard ikiriire. Yes, we are a sick nation. Ikauga atiriri ngatheti ino tuhuthiraga mbeca nyingi muno na mahinda maingi tugithomithia mandagitari. Yes. Muthi uyu mundu guthoma ira ndagitari arekie ahuthiraga ciringi milioni 3 na 500. Uguo ungikaigwa kwanyu he mundu urathomera undagitari mukehotora na mbeca ici rukirorera kurero atiriri twa ona ma graduate ri while its poor citizens wallow in disease without timely treatment. Ndagitari arikia kuthira mbeca icio na guthoma na arikia guthoma ri afatie gukarua jie guturigita ithu aria tutari kindu na turigite wega. How will that happen? Na keri akorwo akirihwo ni thirikari na akigurirwo indo cia guturigita ni thirikari. Ndenda gukuria atiri Kamau na turanie na gitio no ni horo ogima wa mwiri turaurora kuma gwe thirikari na kuma kwe mundu uri rabatara utungata wa urigiti etiguo hada tukiga na ni ndurite day one of the campaigners ndagitari muthigari na borithi marihwo ki ugaga marihwo wega no riu ri uri okuga ndagitari arihwo wega ri ni mundu uyu twathurire ni mundu wina hinya
uyu wi thirikari-ini ni wokuga ndagitari aya ri ni makaya maundu mao ni marorwo no turerwo atiriri riri twarikia guthomithia ndagitari na mbeca nyingi uguo ndatariria ri ndagitari arikia guthoma na graduate ri riri kwina muthini weterire kurigitwo ni ndagitari ri the political elite rua cio mena hinya wa kuri hoyi wega ri o maraikara maica mahana atia mathia thibitari ku opulence ndenda gukuria atiriri atatia ya mathia thibitari ku ndiye kuri amathiaga no gwe mathiaga thibitari private na mari private na mararihirwo no niguo ngwenda marihagirwo ni muthini uyu that's where I'm coming in muthini uyu matiganeirie ri niwo marihagira that's my problem. President William Ruto arauga atiriri we ni akuite mandagitari no ritu ria wagireire na twita bururi ni tukugeria muno kuona ati ndagitari ni aheo value yake no riri tutigaikare maica tutekwa afford twita bururi tuikare within our means akauga hoti uria mena guo tha ici ni wakuriha murutwo ndagitari ciringi 70 iwathie kwe minister wa ruti ya wira Moses Kuria we aroiga atia araigire ati uyu raria uhoro wa kuongererwo mushahara ri we arakoretwo arikia kati yake ya mwisho kati yake the continuous assessment test ati we have budgeted for doctors we don't have a budget for students ni wona riu ndia kumeta riri students riu ni ajia kumaga Njoroge wa Githinji ni wona uria president aroiga tigwa minister wake aroiga president araiga cigojaga muno kegatiriri we value our doctors and the service they give to our people haya nona thina hari uri thina ni muingi muno thini wa bururi uyu ndagitari araugire atiriri maundu mau arerwa hingirio 18 ni sawa no uyu wa 19 ri niguo tumite agome na arenda murutwo uyu ndagitari anengero ciringi 260 handu ha 70 president arauga mbeca iria angiona ni 70 minister wake arauga tutire na mbia riu wake mboka riu wekae thirikari no kwaria na tunua twiri thirwa njira miaka 20 mithiru ri twarihaga 38 guthoma urigitari mwaka mugima itiguo niturariha 600 mwana wa muthini no hote guthomera na mbeca ici ni hinya muno mutendia mwendia nginya kire gothe mwena kio nigetha muone bia icio cia kumuthomithia ri ni hinya muno mwana wa mutheni agatuika ndagitari no anyitireirwo muno rora Kamau mwana wa gitonga ri tondu ekota guthoma na mbeca ici ri egucoka athie akarutaga wira thibitari ya private no anyita na hindi arikia guthomera kwa muingi riu karora ukona atiriri nikio rona andu makiaga ugima wa mwiri na njira ria ikitetia yagirire and we must address these things wende kana ndwende no nginya yani mwiroreri hatu gukwirama ati no nginya tutige commercialize uhoro wa ugima wa mwiri gutike atiriri thirikari irihagire ndagitari thukuru igacoke kamu contract ya thondekage agatiga gukuga atiriri arathie gucaria enda kuri hoega nigetha acokie biria ahuthirie cukuru tondu mundu wothe ni athomire everyone went to school tathie page 4 ukore andu mathomete githomo kiria to sonography sonography ni umwe wa mawira maria marutagwo kuria mathibitari-ini guku Kenya ri sonographer arihagwo mushara wa 40 kwa mweri no ungithie bururi wa Namibia kana uthie Botswana ukuriho mushara wa ciringi 200 ngoria kiuria ni ndathomera sonography Kenya na ndie mugiria guthie Namibia kana Botswana ni ndetirwo wira kuo nguthie wira Namibia ndihwo 200 kana nguikara Kenya no itu ndihwo 40 tutagucokia twiro tutiracokia uria kwagiriire but ni wega mundu onake gukiroraga mathabu make haria haku haragirira tondu riri Kamau no igwa thirikari igano irihire 70 na onyita haha he andu itare ndenda thirikari iklie wega thirikari raiga atiriri warike university Kamau ri tamwe no uheagwo mwaka umwe guthi guikara na ndagitari nigetha nginya uheo marwa mako graduate tike full time doctor ri irege kuhe 70 hindi yo warikia mwaka ucio ri ikuhe 200 maguma ithatha tuguthi na iguru no ru arimu marenda arigitani marenda atiriri arikia university ugu akiingira ri handu akuhe 70 hindi no internship ri 200 agire 200 tiguo haya thirikari rauga ndi na mbeca tondu bia cia thirikari thiaga ku. Those are the questions. Those are the basic questions. Oyo muthenya ri ikiunganio ri mbeca irathie ku iria thirikari yoyaga undu ucio ngi minister Moses Kuria araugire ni atiriri araugire ndagitari aria marutaga ira thibitari cia muingi they work for less hours macoka magathie cia ukiumbe mundu ni ndagitari for example thibitari ya muingi etagwo Mariakani no nja wa Mariakani ri ena gathibitari gake oguo okaga thibitari ya Mariakani mathaa 5 agathie yake mathaa 10 andu maita baingi muno thia thibitari cio nene cia thirikari ukero ndagitari munene ndari kuo
tugwika atia richo cire twagire kwiyuria nikyo ngukwiraga atiriri hindiria yothe na need korogwo na thina na private individuals no private ni agiyokoro mundu agithi private ni kuga mungi kwa muingi ni kuremete itiguo na kwa muingi kurafandwo no kurafandwo ni muingi ni thirikari yes na thirikari iruta kobia kwe muingi ni igoti yoyaga riu gakora kwe mundu urengagwo igoti no ndageta guthi thibitari tondu athi thibitari ya muingi ri ndire na kiri arenda ni ndona munene wa ndagitari ni amatetera arauga atia auga atiriri tutureinaga miaka 6 na thina muingi muno twarikia gutureini miaka 6 na thina muingi muno ri tukaingira kurihwo mushara wa igoto nikio ithwe twethaga tu side hustle twitu watureini miaka 6 na thina muingi muno niguo maroiga ucoka warikia ri ukarihwo mbeca ona utangikomborra kibanda ukarihwo mushara minini muno nikio ithwe tukona tu thibitari twitu. It is a shame that the government does not take doctors seriously. Training them is expensive and time-consuming, but their skills are not valued at all. Ndagitari ciriho wega, murutani ariho wega, na muthigari ariho wega. No motungata ma mundu murwaru thibitari ri ni marorwo na kinyi. Ugithi thibitari ya muingi tondu wanathie ri. Yeah. Ucoke uthie thibitari private ri. Naona ga tofauti. Ni tathi na iguru. Reke twarie ma nitathi na iguru kana ni kuri conspiracy ya guthukia thibitari cia muingi nigetha cia andu private cione wira. You are getting my point. Reke ukwiraga atiriri thibitari ona ciagirire mundu othe munene wa thirikari mundu othe wandikitwo ni mbeca cia muingi athiage thibitari ya public nigetha macithondeke kana gwikwo toria gwikagwo kwa biraro njiguaga ungiingira kwa biraro warikia training ndongiuma uguo no nginya usavu miaka igana ona miaka 9 no nginya usavu nigetha riu ugi ati ni weherera riu nawe ndagitari utananjia thibitari yaku private no nginya urute kwa muingi miaka te wathomire na makindo marihwo wega njoro ejiteno tukiuga marihwo wega thirikari ni gufuriza irafu thirikari rori atiriri kamutari kitu thirikari hona tugikayaga anga ni irakaya makiria ma muingi ni gufuriza riu irafuriza matire na kindu arafu ri marokete na maundu tucindanaga nau itigo ndirakwiriria atiriri ataramu a maundu ma utonga wa bururi economist matwiriria atiriri no thirikari ni yongerera magoti kiria gigwika magoti ma matikurihwo andu ni kuhinga mekuhinga mawira andu ni kuhinga megufuta andu na manyihanyihie mahuthiro na kai mataiguire njoroge itondo ndu wahitukirio ni ambu etia bunge mahitukirie tondu tinie nawe ona TMCA ni twari o haithwira tuli kwanirira National Assembly mubunge waku mwiroreri niwe wathire bunge ya bururi akihitukia ruke yara iri yatangetaga atiriri Kamau thutha kuongerera watho wa igoti wa hituka wa magoti wa hituka ri yaigaga iri unganagia bilioni 2.8 o mweri ndaisi irathukuma ki irathukuma 171 billion eruteko haya yaigite ngombe agikondo ramehe akiria ri mahuti maria yagireire ri yes ngombe no rakama agikondo ramirora ri ramikiria guoko ugweterera yongerera iria riumite nako maugite atiriri thiini wa mieri 9 ri target yao yari 2.4 trillion that is me 1.5 me 900 short billion na nio mathire maundu manene na ni meragwo mama tiguaga rikora twika tufurizaga Kenya ifurizaga 591 billion nigetha ihuri ihoro ri horia 836 billion in spending toya example ta gwaku mucie Njoroge ni ta gwaku mucie yes wena mushara wa ciringi 20,000 haya 20,000 no uhuthira ngirifote Godi urerutaga ku ngirifote ni kuga atiriri we ratara 20 tarwe ko huthagira ngiri 20 huthagira ngirifote na ndina ngiri 20 mweri uyu ri ndatiga deficit ya ngiri 20 next month re bado ndiona sigatuika 40 next the other month igatuika 60 ini gugu andu mateka mathafu wakana cioke 80 yes wagatano ri yura igana yes woye maundu ma thirikari ta gwaku mucie riria moigwa tukiuga haha hatirathio haha ngebatio riria ataramu maroka magatarana gutie mundu kona uru na thirikari no mwathurire ni kumira ma to taru abunge ni meritwo kana andu aiguire twirirwo ni ndacaririe nginya Hussein Dida haha akigira atirigire njinona magoti ni mega muno na ni watho hitukagio wore mbeca cianyu ikuhuthirwo na uria thirikari egwika na uria na kuria kuruta mbeca but either way matua mothe mwekari ni mari effect yamo na effect ino iragenia muno tondu thiko ici bururi uroka wega muno undu uratuo muthi mwaka ugithira mukona matunda mundu ucio yes riu tire ria tene
na maundu maya marekeka twi muoyo Njoroge tukionaga tondu ni merirwo mweka uguo mwetukio uyu watho mweikia kiana ngingo na riu menye matanyaga ati mariunganagia ciringi bilioni 280 o mweri riu marongania ciringi 171 billion icio ngirwa ni makiria ma ciringi 38 or 40 billion maraga no magithie kuhitukia watho uyu ri ambunge ri he mugambo maikeirio no rikanaga mugambo ucio uriku abunge nigetha makahitukia watho uyu waturehera mathina maya nginya thirikari iburizage ri nigetha makauhitukie ri toto akirio guku meruo masapoti thirikari he undu merirwo meruo masapoti thirikari na mibango ya thirikari na undu ungi mongereirwo ndigirika no ndungi ati ngukorwo ndi maitho mwenyere mwaka mugikia kura kuria bunge ngakorwo ndi Inoro TV nyone uria muraikia kura ona yo ngika ati atwaria mahau yo guikia ithe ndugwitigira ni thirikari ndire na ki ni guburizereka atia uguo ni tukwenda atongoria njamba mekurega undu agikondo ucio ni marona na ti kurega na kanua ni kurega na kura kama gondo morigwa makiuga ati anga ndaigaga ri ungithirore matikirie kura they abstained or they absconded tondu ndigwiciria na hangwaria na heshima nene muno mutakangue uru ndigwiciria twathurire abunge magathondeke kwa ya bunge twamathurire mathie kuria bunge ukarega na ti kurega na kanua na guku muingi-ini ni ugathie haria bunge-ini ukaiga atirire ni ndarega watho uyu na ndaikia kura ya no na andu akwa manjirite uno na twathie kwa andu twakora uguo niguo marauga ndigwiciria kwa heshima ndahitia mundekere twathuri andu mathondeke kwa ya yes acha kana nio mwathurire na ndigwiciria kuga no kana kuga yes gutigakorwo ni kanua ni kura na ciiko na hakona gitumi taru amwe mekiri atiriri nigetha matikoneke mari oru kuri aria mamathurite ri matiikirie kura acia angi matiari kuo nigetha ndakoneke moru kuri mwana uyu ndakahetiria munene wake na ndakahetirie mumwandiki kuria gicagini mutongoria ni gutua itua Njoroge ni ugaikia no ta mwanaume kana ukaiga nie ndaikia no ni tondu andu agwa kwa ngogoyo manjirite njikie no ru uranjira ati andu agwa kwa ngogoyo makwirite matikwenda gukire kura no ukarega guikia kura ni tondu ndiraria guothe kuria ndirakire kuo hwa ndiraruma kindu Tuthie page 14 kondo ginya mundu no shamba na mundu raria ma yes that's a problem tondu na kuya naguo ni ucungagiriria maundu mangi matari mega igwitigira muno nduge nduguikia tari maraikiria kura ya guturihia avocado macoka kama maandamano ukarigwo cuari irateithia wiyo tuthie page 14 kurari na ithurano ni muracionire cia kiama gitagwo UDA goko Nairobi niguo Johnson Sakaja githe amuona ni governor wa Nairobi na your friend John Kiarie wa yes ni atongoria a UDA goko Nairobi marakoria maretwa mao matire register ine ya unao ya wikia wa kura Sakaja ni arethaga gite gya chairman wa Nairobi wa UDA John Kiarie no arethaga ona ke atongoria goko Nairobi no ria marathire haria register ine ri marakoria maretwa mao matire register ine ya ta member a UDA ni gatheti ero igatinie Ruke J darari ritwa riake hau ni aragira ritwa na mundu gwitwo Sakaja okay haya riu tukerwo haha atiriri mundu retwo Catherine Mwangire ona ake arathire kurora ritwa riake riraga no aracoka thutha-ini kwirwo ni acinda riu aroria atiriri gaka ena kiria kiega muno yet I was declared a winner later. How is this possible? Ni God manze. Jokire guikia kura. Skiza. Njoroge. Athire Mwangi athie guikia kura. Erwo we ritwa ria kuretire guku. Riarorwo nginya na biometric erwo we ndure wa kiama giki tutirakuona. Thutha-ini acokerwo ni wacinda. How? Rukuratuka uko Nairobi kwina andu eri. Kwina Sakaja na kwina Gakuya na ndira motha mushimo Gakuya okero ucio aretwo Gakuya Bazoo tiari ni ya jetie go celebrate uhotani wa 70% ya UDA chairmanship goko Nairobi na ni arateaniria cio maraiga ateithurano cirari gutegutheri akaiga he dismissed the critics arauga ithurano icio ni irathire wega muno ni marahotire guthurana ite ciothe ta marathuranaga religious group representative magathura professional ana ona arimi no marathuragwo na special interest we arauga ithurano irathire wega muno kuma kuria ward level uthie nginya county level
Deputy President Rigathi wa Gachagua ri ni araikiria mugambo andu aria maramuhura ni tondu wa kuingirira maundu ma Nairobi. Niguo. Rigathi wa Gachagua arugire atiri na githungu wira maitu. Yes. Nairobi is too important to be ignored. Fururi wa Nairobi twite fururi. Ni fururi wa bata muno, fururi utangirorwo ugu ati ure. We have homes and families here. Nituri micii na nituri andu maikaraga guku. If Nairobi is not thriving, aiko Nairobi gutire na thayu na gutirakura, we will not be happy. Tutigukena. So nobody should question our interest in Nairobi because this is a capital city. Na muda koria ni kithirikari kana we deputy president mena fatogo na Nairobi ni tondu no nginya ni capital city ya bururi. We will continue working together with the county. Ni meguthi na mbere na kuruta wira na county. There's a page 22. Kogo atige kurio niki kiratu maigirira maundu ma Nairobi. Ni tondu Nairobi ni itu. Yeah. Ni nyu muigireire guku town ino. Turekie na page 22 Betty Esawane ya Kinya mheshimiwa kuma Murang'a. Okay. Page 22 no ndeto cia kwanyu Kiambu. Page ngima. Tadiri taneno ngena yuma ngima. Tuthomera ici. Kurati katiriri kwina mifango ya mabilioni ma besha iria gucenjia uthio wa county ya Kiambu. Kiambu igucenjia muno. Kwetukira governor wa Matangi. Tondu ni gubangitwo ciringi bilioni 9 iria igukuria maundu megie miundo msingi neno ni farafara matarasha mai uhoro wa bus parks ma stage odumwe na thoko ikuthira 9 billion ile to multi billion projects. Ciringi milioni 500 ni iraitererwo gwaka mathibitari. Kuna thibitari 13 jeru cia level 3 cigwa ko Kiambu na ikuthira 1.5 billion. Thibitari 4 cia level 4 Thogoto Bibilioni Rukuma na Tigoni ni cia kwamite odumwe na thibitari wa Karura na Juja o thibitari raitireirwo milioni 250. Niguo magana o thibitari 250 million nigetha gia na indo cia kiriu cia kurigita andu na ni thutha wacio gukwama wa Matangi aroka aracio kwamura. Hena thibitari ingi na cio cikuheo o thibitari milioni 50 tarora hau. The stored projects the stored project cost between 160 and 200 million each. Niguo the level 3 hospitals are ici ni ya Nduberi, Kiamumbi, Mwihoko, Kahawa Sukari, Dederu, Kiawaroga, Kawaida, Gitothua, Athena, Kahawa Wendani, Gitaru, Uthiru, Gathiga, Gicuru na Darasha. Icio othe ikuheo 50 million. Oho, ena thibitari ingi ciokorwo ikikwo renovation Kiambu, Kihara, Nyathuna, Ndeia, Ngewa, udumwe na Ngorongo. Tuko sawa? Hau hapo tuko sawa. Ya koguo muthuri ucio ni wira we araruta 9 billion. Aria angi magibanga uria mekuiya megwigaira Del Monte wa Matangi we ni wira araruta wa gukuria tarundo wa muna hae kwa Ngewa agitembea maguru na muingi ngetha aigue muingi uroiga atia tondu athuri aya nio mamuthurire ti acio macamanagia mikawa acha ti acio mahuranagira thimu utuko uria ekunyarirwo aya enao haha nio mamuhe niwe ne Kiambu kienjaga uria mwene uga na ni waratungatira. He muthuri wetagwo Bismarck akoragwo kuria Thika nyakoretwo akihurirwo thimu ni mundu akamwira ati ni ashinda mbeca guku ati kiuma kihitaitano gia Inoro TV na Inoro FM utire kindu tureka ta kiu aiko ni kuhurirwo thimu wagire kuhurirwo ni mundu we studio na mundu agakuria arakuhurira ati mena ngania taru ni ndu hindi ndakorwo radio-ini kuga ati githiji ati mundu agakuria ni ndi radio na araria ta kama gwaka ngethana twi radio-ini na niwe wahota mau ni maheni ningi ungihotana guku ndwitagio mbeca mbere atikira kina nigetha utumirwo koragwo ndu tocio na wacinda wonaga mbeca thimu-ini yaku cikiragwo thimu-ini ya mundu niguo ona tungikuhurira wage kuoya mbeca no ireka atia no rio tau ni turigi uthige kwa radio-ini andu mekira ciringi 100 kware mbeca paybill number 525241 yes mundu acinda wahihinya hau atiri confirm message no guthicithia na ukihurirwo thimu koragwo already bia cia thimu-ini yaku urakwira na kwanja umenye mekaga atiri makuforwardagira ka message kage ga
kuma kwĩ mũndũ kĩũmbe ngakerwo ati confirm na nĩ nyamũ cia kũeditwo we ukamba kũrora message ũgeciria nĩguo koguo na nĩ mohĩgire thikũ ici mekaga atĩrĩrĩ namba yake mwakera andũ aratake mamũsave ta Njoroge wa Gĩthĩnji kana Jeff Kuria kana Mũgĩkũnjo rĩu we wahũra true caller rĩ nĩ true caller ndĩkuonagia the actual person ĩkuonagia ũrĩa andũ mamũsavĩte wiko he andũ igana na mamũsavĩte ũguo rĩ true caller ĩkuonania nĩ ma Jeff Ku kana nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji kana nĩ Kamau wa Kang'ethe kana nĩ Mũgĩkũnjo kana nĩ Wambui wa Gĩthongo kana nĩ Mũturi wa Mũirũ kana nĩ referee mwenyewe rĩu ageciria nĩwe weka atĩa wamũhũrĩra nĩ wega kwĩmenyerera wahũrĩrwo thimũ ti thimũ ciothe mũndũ oyaga na batu ti thimũ ciothe mũndũ etĩkagia ũrĩa arerwo ũhoro wacio tondũ andũ nĩ marakonwo mũno na njĩra ya kũhenio werwo nĩ wacinda mbe wĩyũria ciũria cigana ũna werwo atĩ he kĩndũ kwamba gũtũma atĩ nĩgetha ũtũmĩrwo mbere ũkamenya ĩyo nĩ scam haya ũndũ ũcio ũngĩ Bismarck aranjĩra atĩ kwĩna mbathi kũratuĩka ĩtwarĩtwo nĩ maĩ kũrĩa mwena wa maĩ mahiũ yumĩte mwena wa Narok ũhoro ũcio nĩ ũgũthuthuria mũndũ ũgwĩtwo Bismarck nĩtũkorwo tũkĩmenyithia andũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Njoroge kono ũnjĩtĩkĩrie no tũthiĩ rĩu ngathĩ kĩrĩa kwĩ mũgeni tondũ nĩ thaa 1:30 cia rũcinĩ na ndona mheshimiwa Betty Maina kuma kũrĩa Murang'a nĩoka nĩgetha andũ a Murang'a mamũrie ciũria nyingĩ mũno iria ndĩrona haha SMS 2248 ũndũ mũna ya Kawale. Withhold my name please. Imagine employers have reduced workers. Naigua andũ ingĩ nĩmatige kambuni nyingĩ nĩcibutĩte kĩ nĩcibutĩte andũ wĩra nĩ tondũ wa itũmi citiganĩte nĩguo na 0717 na atĩrĩrĩ Njoroge ũngĩongerera magoti kũringana na ndagĩtarĩ Kĩbico rĩ ũragaga andũ a innovate tondũ mũndũ araigua ona thirikari magoti nĩ maingĩhire thirikari yagirie kwamba incentivize kana kuongerera andũ ukamba kwirwo atiriri ruta wira ni tugucoka tuyire ki kanyamu wambe uthondeke mbeca tukuhe riera riega ria guthondeka mbeca tucoke twike atia tugwitie twambe ng'ombe no tumetuire yes tumetumberie very well nigetha no githie kumigwa rungu kumikamari wicu ati kanyamu eriuma no riu ri ng'ombe no ri ya mahiga-ini tumihaga rung'uri-ini ona ng'ombe yo hinya ng'ombe no tumikamaga rucini ng'ombe no thainya igakamwo thainyanya mwana umira cukuru ri agathi gwetha kariaho hwaine tukamaga ng'ombe no maita ta matano hwaine ni guthuma thuma gitwa guthuma thuma tumenyere uguo ng'ombe no na gacumbe ndiheagwo riu ri ndire yaheo murio uraciraga muno wa Gĩthĩnji ri igakiuma ki ng'ombe no yature ikamago maita matano guthuma thuma very good question riu kama utukirikiriria tondu ni gukorwo tukiria uhoro wa sibling rivalry ithaa ria thaa igiri ri bururi muyuro to Kenya urahutia ginya mucii wa Dubai ona Dubai ona kuo maragie kamano ni muyuro reke tugutige na video ya kuria bururi wa kana mucici wa Dubai nimenya kana city country o kuringana ore mundu ari mita tuone ore no menya ya membere matihana ta ithui wone ora ore magietwo ni muyuro ici ni bica kuria ni Dubai tarora Kamau no na mati na thina ta ithui no na andu ni gusuma rasi andu macaririo tutaru ona mena tutaru twakiriu goko gwito twenake wetarora wone muyuro wa Dubai na witu goko gitu turageria kugiana na nduthi mucindanage na nduthi rũĩ-inĩ goko ndonire turara mathirebu tukire nona uyu ni gatuthi Njoroge kawari ngithania nginya ngari rakuonika nona kanyamu gaka kinyamu kihana gya guswimu ri kirakuwa nginya ngari gagukiria rũĩ-inĩ nona andu gwibanga na goko guturaga riwa magurire tutaru ri Dubai ituraga riwa magurire tutaru ri makimenya ati ni gukoira mbura nene tutaru turingi andu mambo ni kujipanga my friend si bururi wanyu na ni gucokera that world bururi uriago ni maundu meri ungumania na guoya no ndungitureongereire gutengerania na ari angi ati riu muhane America na miaka 5 let's no go present ru arauga let's live within our means ama namna gani na atongoria mutige guoya mwero muvoti yes akote rega rimwe na tuona uria rukuhana tondu nitwamenya kuria mai mageragira ri kundu ku mbura yake ari tuteme mitaro miarie na mitaro itangikuwa mundu mitaro undu ationa ni rikiragwo gicungi mai makahituka tiri tugatigirwo kiguo gitigigitiga githie giothe and we do it now. Thank you.